Hi family, good morning. Good morning, good morning. It's actually morning. Rosine rugirwega muno Ngai etikira gutuhe and I believe o mundu ni mwega guku Kenya kwina heho. It's very cold actually. Nitukinyire riu meri ire koragwo na heho nyingi muno. So sometimes we are squeezing ourselves ni tondu wa heho, but we thank God, the God of all seasons uria tukinyithitie haha. And we thank God for his faithfulness na tha ciake. Na ndimucokerie ngatho family ya Kate Jijo official mukoretwo muri akirathimo kinene muno. May the Lord bless you. Na nimukoretwo mugi support na njira nene na ni tondu you are a great family, a blessed family. Ndimwiraga ndoka haha ningenaga na ngomiriria hindi ria ndamenya ati tuoka haha twina inywe ndekira rugano ni mukwirorera. Ni mukunyandikira message, ni mukuhurira thimu tondu thimu ciakwa cikirio hau, ni mundathimite nginya na indo cianyu. Mukanjira mundu wa Ngai rumakanyamu Ngai aromurathima na mwike wega mihuko yanyu ndikanage kindu. That is my prayer this morning. Na ngakuririkania we uta subscribe tetekira tugu subscribe Kate Jijo official nigetha tuthie na mbere na gutwarana o wega. Ngai witu amurathime ni tondu ona andu aria ndehaga haha ni mumarathimite na njira nene. Ndamurehera rugano ni mumahoeire amwe mukamaiguira tha mwathani aromuiguira tha na kiria mundu angihanda thiini wa channel ino ya Kate Jijo kana andu aria ndehaga mwathani aromwehereria mauru na mitino na kwaga gwitikirika na kwendeka kuria gukaga na undu wa kuhanda mbeu iria njega thiini wa kingdom ya Ngai. So Ngai amurathime muno na ni mugenetie na ngamuhoera tu. My prayer is that we will go far as this family. Thengio ninyu murani wishu wega mukanjira ni tuthiete wega and imagine we are 11,200. For me that's an achievement. God bless you. God bless you so much. Na ni tondu ninyu mutukinyithitie haha. Na ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11th of August. Tutigetie o mweri umwe tu. Ngakuririkania uhoro wa dina itu, restoration of the hurting hearts for widows and able mothers. Dina yo nitoi aria tukoragwo twinayo tondu nitumikaga oftenly ni koragwo ithaka tugoka tunajuachilia. Actually ni ikoragwo ithaka, let me say that. Na muthenya wa mweri 11 tugakorwo haria Mabwak Hotel town ni kuri andu aingi muno manjuritie ko tangithie town ko tangicenjia venue. Riu twi town this time tugakorwo haria Mabwak Hotel muthenya ucio wa mweri 11 kuma thaa 8 nginya o mathaa mangi ma na kuhwaini. Na ni ndamunyita ogeni inyuothe, you are there, you are an able mother, you are there, we mutumia wa digwa, you are a widow, you are a widower. This time you are taking both. We how you are a widower, we how you are a widow, you want to mingle, you would want to come to alie to theke riu tutiriraga tondu mwathani ni atugiririe maithori. So we are there tugakorwo ku mweri 11 August na marihi no ciringi 2,000 tu ni tondu maundu ni magithiete iguru muno ona gukita handu tungiria irio njega ni handu hegukibatara o tubeca we. Kwoguo mundu angiona urihe tene wona magana maku 5 urihe tene wona ngiri yaku ikio tene thiini wa pay bill itu nigetha nawe ugikorwo ugitaranirio na ni thengio ni tondu acio marihite acio mathiete na mbere na kuriha. Ngai amurathime ni ndirona mbeca cianyu. Ungikorwo wi hau na no wende gu support mutumia wa ndigwa ona omwe tu kana eri uge atirire ke maume nyumba mathie tu makathikiririe kana makamenye maume tu macemanie na ari angi matige kuririra nyumba mari aiki no witikire kumusponsor umutumire na ucoke undumire maritwa ma mutumia ucio. Ungikora hau wi kambuni no wende gutusponsor no wende guturihira horo no wende guturihira kindu ona no wende gusponsor atumia maiganona wi hau wi kambuni ya migunda ni turenda gucemania na nginya andu a bengi undu tukinina mwaka kana miaka 2 mutumia o wothe ni tondu tugakorwo tukilaunch our CBO, our community based organization ni tugakorwo tukimilaunch. Ungikorwo wi hau na hii no ukorwo na a good deal
no twende onawe uke utwerethere nigetha twatua kupatina na bengi iria twina cio tondu no gukiri mbeca iria tukirutaga no tupatine nawe nigetha mutumia wothe egire na kindu na egire na kamugunda gake kana na project yake tondu this time turenda kwanjiriria ka project kari turehagira mbeca ciri koragwo cigiteithia atumia cia ndigwa ati gutire mwana ukaingatwo cukuru gutire mwana ukararira gutire mutumia ucio ukaingatwo nyumba re makomborete nyumba tondu ni tugukorwo na kaundu karaturehera income na nikio kiratuma tukorwo na muthenya cio mweri 11 ndamunyita ugeni mugetekira guka inyuothe ungikowe au no wende gutu support our number is open na nidiretekia ati Ngai ni eguturathima na ningwenda gukunyita ugeni muthenya wa muthi tondu ndacoka na ndungata ya Ngai twendete muno na ni kurio maundu tugikoretwo tukiaririria magatuteithia muno makahurira ta topic ya ruracio ni egunite andu aingi muno na ngakikenera Ngai ni tondu wa gukorwo twina ndungata ya Ngai koguo muthe ni tuoka na ndamunyita ugeni uikare hau kuma ndia twambiria video no onginya hindi ria turimirikiria na Ngai witu akurathime. Bishop. Yes, good morning. Good morning. How are you? I'm doing well. Ni tukumisite anyway. Really? Yeah, we've really missed you. Oh. It's quite some time na nindiragitikira rio utungata-ini wa Ngai. I knew the importance of something is felt in his absence. In absence. Wa bere gitiki kini kiaja muno. Kihana drone gukompia kiria giaikarigwo ni Heronde. Agitwa mashira. Ni gitikiega. Ne ndaigua ta ingitwika chairman. Nwe andu metagwo chairman aikariri giti riu mundu arugamaga yakauga ni chairman ngarigwo ni giti kiriko ikari ati ni ikariri giti getha giti ngaga karikio giki arugamete aikariri ite makona iria cicwingago ni hiyo aikariri na marugamaga getha giti ndikionaga riu you are most welcome. Yes. Tutiriganite no nindetikia Ngai ni akumenyerire to ni ndakuona muno na ni mwathani amenyereire na ni tukumisite twina family ni yakiti Jijo tutikwiriga. Thank you. Na ni thank you kwi Ngai tondu wa gutwe muthenya ungi riu ndiagioka karibu sana na Ngai ni atwikite wega. Yes. Ona ni thiete kundu gutiganite na ngona mwathani akijika maundu mega. Yes. So I have been good together with my family na nindumitwo ngeithi nindumitwo ngeithi kuma America nindumitwo ngeithi kuma Canada nindumitwo ngeithi kuma guku Kenya nindumitwo ngeithi muno na ni hari family irokirire muthuri arokira ni tondu wa topic twaririe haya the types of men. Marokira view. Magokira. So we are doing something and we really thank God. Okay. So karibu sana. Na nindeteki umuthi kwina kindu waturehera. Kindu gigutuguna warikia kugeithia andu aya. Amen. Nigetha tucoke. Tumenye ni atia. Mwiroreri na muthikiriria ndakugeithia ni nie Bishop Shammah na Jesu ni mwathani. Te muthuri gwakwa nyumba titora ni ndi mutumia female. Female, she is a she. Na mutumia uyu tikurota na ndaroteire kana ngirota ni gucemania ngiikia mbuthi that is kuha gimuha na githungu gimuseduce akiingira box tukioana tugikarania mikaranirio cio Ngai agithia gitutanahira njikarite ngiona tumundu kou na tikugora twagurire supermarket ni gwika uria andu mekaga mawiko macio makigocithia Ngai tondu andu maturite meritwo ciana ciumaga supermarket riu Ngai arokigocwo riu ndi muciari aide gate ikarangite o riu muciari ni kwara muciari kwara ni kwara hallelujah amen ti riu ni wega kuheaga andu horo kiumburo tutekuongithio horo tondu andu ti ciana tikarangite oguo ukiona tumundu undu ria twekaga na Esther ugikorwo ni urakenia Ngai na tituthimbu asa ni andu ogi na uhoro ucio ni urakigocithia Ngai hallelujah amen na ni wikiti Ngai witu ni mutana na ni mutugi ndatutigite oguo thengia na gutuhe roho mutheru ri ni enda tumumenye tondu arauga tumuhe miri itu ari igongona ri muoyo na ndetikire kumiri no twacerenda kwi Ngai ri kiga giothe githini wa mwiri waku ni kirespondaga aikorwo mitio na warora nire koguo ikagwoca Ngai ithuĩ miri itu ni respondaga na ulimwengu wa kiroho
tondu niguo we bata muno toro-ini witu Ngai ni ahuthagira every organ in your body tariu ungiona ritho rikioyoya kioyoyo hari undu Ngai arakwira ona guthii uguo kahingwo mugikuyu nioi hari andu maragucuka in the spiritual realm the accusation na ikoragwo eturu guthii uguo na ti atene mathabu taratara ngue gataruka he roho wa guconorithio na wagirirwo it's not by coincidence guikara uguo kerwo muno korwo andu a medic no mangocoe mauge ati he cigino ciatumwo riu gacensa kamwe karega gucensi wega rurimi rwathie gatagati ka magego the Lord is talking something hena bara we nayo nona koguo ri na no nyende riri because even numbers is not numbers kete diwe kan ni uramakirie muno ni uthomithitie and thank you tondu ni uthomithagia even behind the scenes yes ni urathomithia uhoro wa numbers and numbers are godly Ngai ahuthiraga numbers na ni wega riri no utiogo knowledge no ri no ni ndeithi kuri atumwo I mean the book of Acts koguo no ndirathi na mbere kwandika ibuku riu riatumwo tondu no ri ibuku ritarikitio na amen ni kuga utiri undu ungiongerera no ibuku riatumwo no tuongerere so this knowledge and revelation that God has given me ni wega kugayana na andu namba imwe representaga utheri riria wona imwe it represent right tondu Ngai a separatire the first thing he created ni utheri na tondu we ni utheri koguo ambiriirie gwikira utheri so one represent utheri number two ni namba ya muro kute riu ni kiritwo ni zero to zero ni kindu hatari no riu two ni gute muro na kaingi representaga mwiri is a fresh number na nikio ndungiruta igongona ria indo igiri igongona rirutagwo indo igiri mwiri waku kiti Jijo ungigania horizontally na guku thi ni ciega iria cia nduma cihumbagirwo na guku iguru ni ciega iria itahumbagirwo ingihumberwo ni cia nduma tigo cigwetanio gicioi ndorakionga riu ichingi nacio cia kwambata iguru ri ni iria ciendaga utheri no ngicihumbira ni kwagia mbara to no suffocate age gukiona age kuigua ungicoka ho ugayanie mwiri waku vertically waturanie vertically kuri right na left maundu maria me right nimo makwegie koguo ukiona guoko kuu ni kwanyitwo ni kiundu gitauma ho kikiha kiho kana kuguru hari signal Ngai arakwira we na mbara ni maundu makwegie we personal you see that yes guoko kuu niwe wakomera ona wikarite uguo kaigwa gutiroka wega left ni maundu megie makwanyu kugituka anything that has to do with the right ginya ritho kiona kioyoyo these are things pertaining your family left or right left right niwe tumeri he mwiri to ndakwira namba 2 ni ya mwiri na ni wega ona riri ona ndu cio urauga ni wega muno nginya kwaria uguo urauga na riri andu thimbo no mage gutaukwo ni uria ndirauga ino irabatara andu mena mitwe miega he tariu uraturumire he mutumia uturumite tigana no cio ni araugire atiriri gutire hindi mugoka mubundithia andu horo wa Ngai mahonoke maripe ucio thi ndirarigwo atiriri katathia kanitha kwa usari asa revo yo yithi yake mundu tocio the beauty of being stupid is that you don't know you are stupid no anyita the ucio niguo gemu wa uko wi mukingi and don't concentrate on that you see weak people revenge strong people ignore intelligent people let it go mundu ucio thi muno the wabio na Ngai no egukimuteithia undu uria ungiri ni namba ithatu namba ithatu representaga mucii no wa mahiga matatu na Ngai the Trinity God the Father, God the Holy Spirit, and God the Son, and God the Holy Spirit. So whenever you see number 3, it talk of that. Ngai. Kogu number 3 is very godly. Then number 4. 4A
it talks about generation. Neka kinya rucia rwa mbere kere kinya rwa kana. So generation kuga ni ugai wa kwanyu. It's talking about kwanyu mucie. Namba ithano ni kuga grace otugi wa Ngai. Namba ithathatu ni namba ya judgment. Judgment. 6 talk about judgment. Taru mweri wa gatandatu andu aingi matioi na nikio Kate ndakwirire we command June to favor us. Mweri wa gatandatu tukoragwo tuigoti-ini ria Ngai. It's judgment month. Niguo budget cia mabũrũri maingĩ ithomagwo. Niguo igũrũ rĩdeclareaga no ũkũhĩtũka kana ũkona December. What? Ikuũ nyingĩ andũ nĩ kwaga kwĩigua makuaga July after the judgment. Ukaigwo ratiri-inĩ ũkoneka we ndũrĩ na value nehera. So naguo andũ arĩa prominent judgment yao nĩ ĩrũgagio July ĩkarehwo August. Tondũ August nĩ mweri wa icanjama. It's a month of drama nginya kenda. 7 representaga Ngai. It's a number of accomplishments. Is it the same with rest? The number of rest? Kĩhurũko. Rĩu njugĩte ũguo Kate Jijo rĩ, o mũndũ nĩ arĩ namba yake. Na ndikwenda tũingĩre topic yo, it's just to spice what we have today. Namba yaku ugaga nĩ yaku. Ya bengi, ya thimũ, pin number. Icio ciothe namba ũngĩoya ũjumũricie ũtaranĩrie. He namba igũkũhe igĩrĩ. Namba icio nĩcio ira represent maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra na ũngĩrora wega nĩ ũkũmenya. Tarĩu he ngari njĩrĩga kũgĩa na ngari ĩyo to ndimĩũĩ wega mũno. Na makanika ndingĩmetĩkia tondũ kwaca kuoya makanika arĩa makũĩ makoragwo makenete mũno makĩhũra rũhĩ woe kĩndũ kĩũru nĩgetha ũmatũrĩrie ũmahete wĩra. So don't trust them. Ati woe makanika wa kwanyu ati ũyũ nĩwe ũthondekagĩra ngari akandorere ngari kwĩ mweru egũthiĩ a make sure nĩ a compromise o ũgĩe ngari mũkebe nĩgetha rĩrĩ onage gĩa kũrĩa. You're right. Wanyita. So how do you know now you have entered into familiar territory? Ngũmenya atĩa? Apart from prayers ndambire kũrora namba ya ngari ngĩona nĩ 317. Icio nĩ namba kũringana ũguo ndakũbundithia 3 nĩ namba ya mũciĩ heana kĩrĩra kĩa mũciĩ nĩ namba ya Ngai. Ũtheri wa Ngai. Ũtheri nĩ namba ĩmwe na ĩrĩa ĩ gatagatĩ ndwaigua nĩ ĩmwe. Mũgwanja rĩ namba ya Ngai. Rĩu ngĩigua ndĩna thayũ. Rĩu maya mangĩ onokorwo nĩ megũka rĩ already God has put a stamp. Na ndakwĩrĩte ona hĩndĩ ĩngĩ haha ona marangi ti marangi. They represent something. So every number has a meaning. Na neroreria yakorwo mũndũ atuĩka honest woe thimũ yaku tondũ nĩ yaku nĩ kũheo waheirwo but igũrũ nĩrĩo rĩathanire ũheo namba ĩyo. You will realize maũndũ maingĩ marĩa ũrahĩtũkĩra na tũtikũragũra ndĩraragũra use that mathematic. Ciĩtagwo ndari nĩ irio ũrĩa ciugaga ũtũũro-inĩ waku. Rĩrĩa waciarirwo Kate Jijo thengia na rĩtwa waheirwo namba. Wagimara ũkĩheo namba ya kĩbandĩ nĩ yaku. Ndĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ. Wambire ũkĩheo ya certificate. Birth certificate. Ndĩrĩ mũndũ ũngĩ. Ona ndĩambagĩrĩra hau ĩtagwo notification. Na no ĩrĩ namba. Nĩwe gũgũteithio nĩ namba ĩrĩkũ. Rĩrĩa ũkauma thĩ ĩno he namba ũkaheo. So namba ti namba, it stand for something. Na thĩinĩ wa kĩũngai yanjagĩrĩria 1 nginya 7. Harĩ ũndũ ndakũbundithia. Wabundithia rĩrĩ ta rĩu nginya namba ta rĩu ũngona ĩrĩa twĩragwo ya 666 the judgment. Ĩyo nĩ namba ya judgment. Ona ta rĩu arĩa maciarĩtwo June rĩ. Rĩu what you do na wamenya ta rĩu for example ũngĩtanarĩria namba ciaku rĩ cia thimũ for example wone cia kũhe 4 6 nona hena gũtunywo Ngai na hena judgment. Now that one should raise a red flag. Atĩrĩrĩ tareke twĩke ndeto ici practically. Ĩka practically. Wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ namba yaku ya thimũ kana ya kĩbandĩ kenjo ĩrĩa yothe ugaga nĩ yaku. Kenjo na ya kĩbandĩ. Ya kĩbandĩ. Nĩguo. Ũthiĩ calculator-inĩ. Haya.
niwe no yako ya thimu ya kibandi. Yes. So what am I supposed to do? Riu ri namba ino ri ino 821 by the way twagirwo gwika ni uko make practically. Make practically na riu nie nguthi calculator-ini namba no twikena na calculator how hena 2 is it hena 2 plus 1 plus 9 plus 9 plus 8 plus 8 plus 2 plus 2 plus 8 plus 8 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4 yako he 38 riu we ni uri o Ngai no muturira waku ni uri icanjama ni uri drama nyingi katutigane na tuthie riu kindu gigwitwo thimo twajiriria nawe ndwe ndiwe uguo niguo hana namba ndio kainyanya ni uri icanjama tani tuthie thimo. And don't get offended, my dear. I can't. I'm learning something. How to come out of this. I'm learning something. Haya. Tuthie thimo. Haya. Ni wendete ohoro wa mucie muno. Muno. You love family. Eno namba inyanya ri. Akiro toko ndiru nayo. Ishaja maishi. Haya, rehe thimo. No tutitaraga. 7 2 plus 2 plus 2 ne tu ithatu plus 7 plus 7 plus 8 plus 8 plus 7 plus 7 plus 4 plus 4 plus 2 plus 2 yako heke 41 riu yanjiriria 41 ngwirie ni gutunywo is generation na ni uri utheri no na irari vasio utoro waku ni uri na Ngai tondu ni uri na utheri. You are a go-getter woman. If you didn't know, I have to tell you, you are a go-getter woman. No wishaja mairi kumaga thutha na gutunywo ugai. If I would go into details, I'm not talking on behalf of anybody else. Get into details na dikoe wega. Allow me to say this. From this number, hena discord gatagate gaku na muciari. If it is so ojira neguo discord ni kuga kwaga kuingirana tondu ni generation hena adu makwamukaga a family. You're right. Makienda gugutunya. This is for now uyu ndiraheana. I didn't want to disclose this tondu ndunahena details riria turaragia ndeto ici nie ndi hoete muno and God revealed things to me. Nie ketijjo ingethie kuhunjia handu ndoga miogo. I'm talking about spiritual warfare. Ne nduragwo ni mahindi na ndire mukuru ingigathie njigwe ne data ko ne mahindi njaragia handu ngaikara thi ngahunjia njikarite thi no ni njui urimwengu wa kiroho ni ngoma cia kungathia cinyiteire mahindi. That's how God signaled to me. Dana thie kundu I remember kundu ndahunjirie Endarasha o ndaroga mogu ngahona no itekuhunjia ni ururia recho njeri ngari yo nenda gutikondo ndareire for 7 days Ngai akindiri na mwiri wakwa ndagutura no ndarugama I'm strong ngirikia crusade ni murwaru ndekihona. So God wanted to use me that time itekuria tondu irio rimwe ni ituma mundu akorwe comfortable na cikwande wage kuigua Ngai. And that is the meaning of fasting. Tigado ma abuse fasting. Nidanathie kundu kaigua mutwe wa guthaka ukamenya ici ni cia kwa hakiri yaku. Nidanathie kundu ona tukiaria na mundu even through the phone mundu ucio agikwaririo gukaigua ciande ni wakua murigo ni mirigo ikoragwo na andu. Irari he mutumia ndirathire ndirageiria Kirinyaga Road ndiraigua haha ndahenukwo na karuo very painful. Ndarekia very sharp haha ngoro-ini ndarekia ndiratonya nduka-ini yake ndamera I want to talk with you. Wina ruo rahetokera rwigie ngoro yaku Ngai nioka kunina ruo ru mutumia ucio no kurera araririre. Amen. Anjirire matikoretwo na muthuri ndiramwira it has been restored na Ngai ni ahonia twatigana nake kumugeithio good so there are things that God put for easy of the ministry. They give a word of knowledge.
Tore mwe Ngai ni decidaga kuhuthira na kuhe word of knowledge. Gukurora uguo tunga kwira. I know it. He uses what we call indo iria wina cio. What is within you? Na tiuraguri, we must define this. It's not divination. It is wisdom that God atomaga negetha atuteithie. Nwanyita. Taru ugiuga atia. Odia kimenya riu maundu mau me thiini wa ibuku ria ndari. Ndari nie ndiramenyaga ni ndu. Taru mundu gwetwo Njakuburi. Ndari nio numbers na githungu. Ugiuria mundu gwetwo chronological ni kindu kibata muno. Ngai ndekaga maundu fogothari. Eka maundu na mutaratara. He's a God of order. Na kanitha wothe wi mutaratara wi Ngai. Ngai ndathia kundu gwi kienyeji. There must be order. To Ngai ni Ngai wa order. He created the world through order. Na muhunjia tari order ni muthogothanu. Any believer should have order if you have God. The giana character isige because God is looking for character. Character ni mitugo. Na dogi we have believers matari character. Matari mitugo da udo atagi kada udo atagi uga utiko udo atagi vi. But the steps of a righteous man are ordered by God. Amen. No anyita. Da ugo gunegeza riri. Some of the things na arogire ni mahuthagira maundu ma ndirarutana ku manipulate andu ririo ile namba yaku ni ataranirie amenya kira kirakugia see that go control andu but I want people to help themselves. Riu haria wakinya wona namba ciaku na rima namba ciakwa cina gathina tariu ngeka uguo ri tatara ciakwa you'll be able to talk about things na maybe tutara cia producer tatara ciakwa aya tutare tukwambiriria riri kibande niguo 111 55018 taraniri icio ni utheri hatire handu we tara ici ndwaragia uhoro wacio uguo citaraniri aya 1 plus 1 plus 1 plus 5 plus 5 plus 5 5 ni igiri ni igiri plus 1 plus 8 yako heke 22 nikuga atia watunyirwo fiu ndo kuona edire nona cionka 22 ndo kuona ringi kwira maundu maria hitukiire magutunywo I suffered from rejection Ngai akiguririo kara ciene kindekaga nie ni ndunyitwo mushara ndatigire hanene na marigo gutunywo mutumia ni ndatunyitwo mami to tutiari ndugu na mami ngatunywo ngatoguo neho tutiraraniria na I'm talking things my sister mushara ni nyandikitwo kundu kwa andu a Ngai Mombathas kambuni yakirianira forward ngatunywo mushara wa miri 6 na ndie kundu ingithie ni nyandikitwo kundu gwitagwo mirangi-ini wira wa houseboy way back 90s. It was in 1980 something. Getunywo mushara. All along, I didn't know this number works. Nona. Gutunywo ni namba ya muro. Did you get that? Ukaruta wira ikora. Ukageria gwika uria kwenda gwika cikora. Jakete nyumba. Ndari manager na haha kambuni na haha akahua. Ngoya mbeca icio ciothe ngathie ngaka gwitu mami akanyone haria ngwaka. Indo icio ngacoka ngakinya handu ngatharia nyumba. To kuheana ciathira. That's number. Toya thimu yako. Tuna nginya producer Kenya. Ekatũrekania nako nigetha tũke kwĩ producer. Producer ni turoka. Turoka oro riu. We are coming. We are getting out of this. We are getting out of Is there a solution? Yes. To get out of this. Yes. Out of this. Yes. Pattern. Yes. Amen. Kabisa. Haya. Yakwa ya thimu 0723. So wauga tutigekire 0. Ona wekira ndi ku register. 7 plus 7 plus 2 3 plus 2 plus 3 plus 2 plus 4 plus 4 plus 1 plus 1 plus 1 plus 2 plus 2. What number is that? What number is that? 22. What a coincidence. Ni korodi yasharirie Ngai. Really? Yes.
Oh my. Ke nguhe ya gatatũ nigetha wĩtĩkie nĩ harĩ ũndũ ndĩrauga. What? Ya gatatũ rĩ 0736 7 plus 3 plus 6 plus 9 plus 9 plus 9 9 igĩrĩ icio ĩkĩra ĩngĩ 9 ya gatatũ ĩkĩra 1 ĩkĩra 1 coka kĩ 45 rĩu 4 nĩ thĩna wa generation 5 nĩ grace ĩrĩa ndendayo igũrũ rĩakwa. Okay. Wanjia kũmaka. Haya. Ya producer rĩ. Twambe tutare ĩmwe. 3 atuhe 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 5 plus 5 plus 3 plus 3 plus 9 plus 9 plus 3 plus 3 plus 5 plus 5 plus 0 plus 31. Weciria producer ũngĩrora story yake na ndia mũrathĩra nĩ gũtwarithia ngari number 31 ithatũ nĩ kwaria ũreciria athondeka mawĩra mwega nĩkĩ ena namba ya ũngai number 3 ena namba ĩmwe ũtheri athiraga na maũndũ ma ũtheri rĩu ũyũ no mwĩhokere mbia na ndakũiye ta nĩ atũhe yake bande. Producer witũ nĩ atũhe yake bande. Haya. Nĩ andĩka hau. Aya, ongerera 7 nĩ yake bande. Aya, ĩkĩra 7 plus 0 plus 0 0 tũtirekĩra. Plus 7 plus 7 plus 2 plus 2 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 0 plus 0 plus 5 plus 5 cioka kĩ 27. Eni akĩrĩ na Ngai 7 akĩrĩ namba ya accomplishment rĩu 2 nĩ namba ya mwĩrĩ angĩeheria mwĩrĩ ũyũ ũrĩa mũgũtunywo eni na nĩ egũtũhe story kau kana nĩ arĩa tunywo kĩndũ nĩ egũtwĩra na nĩ arĩ ũngai mũingĩ mũno. Even when I see him he is down to earth. Ma producer maingĩ nĩ mareka mwĩtĩo. He is tondũ wa kũmenya maũndũ ma internet na very innovative. That is a word. Na rĩrĩ nĩ producers arĩa mendaga ũteithĩke. You know where turenda gwĩka no niĩ nĩ angũmaga atĩ tamaka kĩngũma atĩ ujafanya hivi uja na kĩrĩa kĩratũma ngũme rĩ nĩ tondũ nĩ arenda wagĩrĩru. Maũndũ mangĩ rĩ tũrarutana haha rĩ nĩ magũgũteithia gũikara na kũrĩra shaitani. Taru shaitani nĩ akoragwo na character. Bless your producer. You're blessed of the Lord. Amen. Na ndugatunywo. Mũndũ wĩna ngoma rĩ kana wĩna shaitani rĩ ndũngĩrigwo mũno nĩwe. Ona angĩkĩra kĩremba ona arute wĩira mũndũ ũcio nĩ ũrĩa mũmenyaga nĩ arĩ bunjo. Nwanyita nĩ arĩ mwĩtĩo mũtingĩthi nake hanene atagwĩtĩire na nĩ arĩ wĩiru. All these fruits she manifestaga rĩrĩa mũraikania na mũndũ ũcio. Ndikwenda ũng'ane ona koegana gwe iria yaku ai rĩrĩa rĩothe tũ interactete nawe wanona ndĩ mwĩtĩinie and I'm a blessed man of God. Twanakinyania naye handũ ũkona ngĩgwĩthũnũrĩra. Niĩ ndaigua na gwĩtĩa gwa kumaga tene by the way na ti rĩu no andũ no mecirie nĩ ndĩ twamenyana. I've known you for quite some time. Niĩ nĩ ngũaga thĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai anjanagĩrĩria na andũ me thĩ. No niĩ nĩ ndamaka tondũ ta rĩu niĩ maũndũ mau yakwa ũguo ya thoma. That's the reality. Ni number 1 nĩ nyendete Ngai. No na andũ arĩa mendete Ngai biũ. Niĩ nĩ nyendete Ngai biũ. Na ngoro yakwa yothe no ndirĩ mwega. Kate, if you know what God wants in us, He wants humility. All what we see in people is not God. Oh God. It's not God. It's not. Bũrũri ũyũ twĩna andũ etĩi twĩna andũ. Producer witũ nĩ kũhe katwarokio maũndũ mahana atĩa rũcinĩ. God wants us to go down. I know. He doesn't want to use people who are up there.
We have confused the people. Nĩ tondũ tũkinyĩte handũ tũkenda kũgocwo. Kids, it is bad. Kĩrĩa kĩaharũrũkirie Shaitani nĩ mwĩtĩo. Kĩrĩa gĩtũmĩte atumia aingĩ mage kũhika nĩ mwĩtĩo, my sister. Kũrĩ ciana cingatĩtwo nĩ aciari nĩ tondũ wa gwĩtĩa. I know. Oh God. Oh God. Ngai arenda gũtũhũthĩra tũgekĩra mwĩtĩo tũkona nĩ ithuĩ. It's not us, kids. It's not us. I know. It is him. Ngai akoya andũ ũmenye nĩ Ngai ti andũ. Oh, it's God. It's God. Kids, niĩ ndamenya kũrĩa ndutĩtwo nĩ Ngai. Ndĩna gĩtũmi gĩa kũmwenda. Amen. Niĩ ndakwĩra ndarĩ cokora. Na ndiarĩ cokora tondũ ndirĩ mũciare ta ciana iria ingĩ. Ndagire kũnyua vangi, ndagire kũnyua ndawa cia kũrebia nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ndarora maũndũ marĩa mandeng'eragia kwĩ hĩndĩ ndarogetwo nĩ mũikamba. Mĩaka 10 ndikanarie. Ũtũũro wakwa ũtũrĩte wĩ wa ruo wa gũtunywo. It is me now talking about God. Okay? Kids, ingĩtĩa nĩkĩ? Ingĩtĩa nĩkĩ? Mũndũ athiaga cukuru ĩrĩkũ etĩe? Praise the Lord. Amen. Ti mũndũ nĩ akwĩra andũ kabe deputy ya Jesu ũrarĩra. You know what? Ngai atũheire mũthamaki hĩndĩ ĩmwe bũrũri ũyũ wĩ ona wheelchair. Agĩtũhe mũthamaki wĩ gĩtĩ-inĩ kĩonje. Na ndarĩ kĩonje Ngai ambire kũmwonjia. That's amazing how God can use you. Nĩ wĩkĩte ũngĩremera Ngai no agũtware thibitarĩ. Ũrware nĩgetha ũmenye Ngai. He ndũrĩka ĩmwe yatũraga na harwaka. Ndũrĩka ĩyo rĩrĩa yanyitirwo prison. Aheo tissue paper ndekũhũthĩra. Nĩ nĩ kũheanagwo Bible. Ataroragwo karatathi agathiĩ kĩoro nako ka Bible. Ngai igũrũ akĩrakara. Mũthenya ũrĩa arekirio rĩ. Na gũkũ thutha kwanjirie kũbreed thakame. Kĩanjia kũgĩa na kahinda. For 1 year. Na athuri aingĩ itonga cia rwaka nĩ moĩ mũthuri ũcio. You cannot mock God. I know. You cannot. Mũthamaki Herode eyambire akiuga akĩgathĩrĩrio mũno atĩ aria ta Ngai. Ngai igũrũ akĩrakara. Agũire hau. Ndake akiuma igunyũ. Ngai nĩ athũire andũ arĩa metĩaga na ndangĩmarathima. He resists the proud but he give grace to the humble. Amen. Ndũngĩrũgama mbere ya andũ confuse andũ ĩrĩa andũ Ngai nĩ athuguma. Hau ũkĩrũmĩrĩra mũndũ ta ũcio nawe ũkĩagĩrĩirwo kũmenya nĩ ũkũgekwo nĩ Ngai. Ngai ndathugumaga. Ndũkiuga ũguo. And this is a basic thing in a Sunday school that everybody needs to hear. He mũndũ ũrandirikanirie mũheshimiwa ũmwe. Gwagĩire wĩra kambuni ĩmwe ĩigweta no nĩ yathirire. Mũheshimiwa ũcio arũgamire akĩrora arĩa andũ akũrũ akiuga kambuni ĩno ndĩkũ accommodate mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 55. Ndũkanaroke wĩra. Ngai igũrũ akĩrakara. Harĩa akinyirie 55 nĩ gwakuĩrĩire. Oh God. Waciara wĩ mũthaka wĩnyihie. Watugwo nĩ Ngai is not about you, it is about him. Ngai akũhũthĩra gwĩka maũndũ, it is God. It's not you. Niĩ nĩ hotagwo nĩ wega wa Ngai Kate. Na ndathiĩ kũraihu mũno twĩ nawe haha. Ndona kũrĩa Ngai anandwara nginya kũndũ ndateng'eretio nĩ nyoka ĩmerie na gũkũ mĩthiinĩ. Ngĩtonya kwa mũikamba, we, rauga atĩa gĩtarara. Yathamĩtie kanua. Nĩ kũrũrũ ta mũbara. Ngai akĩndeithia ngĩtonya kwa mũikamba. Handũ hetagwo kĩrũngũ mĩthiinĩ. Mũndũ ũtarĩ mwĩri atĩ ũmũthĩ ndihotaga gũthinĩkĩra cati my sister nĩ gũthinĩkĩra nda. Ũcoke ũnjĩre hau ũheng'ano atĩ gũtirĩ Ngai. Ndahanaga ĩmwe tinanĩtio maita merĩ. Andũ amwe manjũĩ ta Kĩrĩnyaga rũndũ manjũĩ ngĩthiĩ na ngari hana tarĩ gũkera kana nĩ gũthiĩ rathi.
tagwo Volkswagen hau niho thina wanginyiti haleluya ni nduite kahua kundu gutiganite ndanatuika abused ngakuaga thumu ciana cia andu aitu nicio irathoma today I'm a graduate na ndina graduate gwakwa na nikugwita celebration ya my daughter. She's celebrating with a degree of finance and procurement. Hallelujah. Ngacoka ngagia mutumia muthomu. What a great favor. You know, Ngai ni gututunyanira atutunyanagira. We don't qualify for that. Ngacoka ngagia na mucii mundu wari mukombori twaikaraga na haha Ruiru wa nyumba ya kiria ya bau neighbor ni amenyaga tugithie toro umuthe njukagirio ni tunyoni. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumite-ini. Ini ndiukiragio ni nduthi brother. Ingikinya hadithi. I know. Umuthe ngari ĩrĩa ndĩratwarithia tutige kwaria muno bari ya wiru tikaigue wiru kigera kigera nitagwo kirumia thi my sister ukona mundu wa Ngai ni akinya are we together they no takirimiri na beno tu ni kwaririo aragirio no karuta sacrifice ukanyite na mundu wena maguta. The year 1992 rĩrĩa ndarorire ngĩona gwitũ kũhana kĩonereria gĩa thĩna ndiamenyete na ndiarĩ na this revelation no nĩ ndonire tũmaũndũ bane na family nyingĩ matimenyaga ũgathika mwana wa mbere nĩ mũkingo na mũkingo nĩ ũgĩranaga ũkona mũndũ ũcio na ti kwagana tondũ nĩ mwathika wa mbere na gũtirĩ repentance andũ matinerutĩra igongona rĩa kũhera ũkagĩra ũngĩ ĩno akĩrĩ minister mundu wa mbere agakua ni njohi riu gwitũ kware mithingi ya njohi keti Jijo mami endagia kirabu ucio wanjierire na akiuma thĩ ĩno arĩ intercessor ni ahoyagira na akahe gĩcunjĩ gĩa 10. Amen. Mami moji aliketi Jijo nie njiguaga mundu akiuga ati mami ni athũire ndikwenda kumwenda mami ni andwarite kwago onetio ni cucu okwa kurira nike wamenya uria wanabangirwo ni shaitani koro wage na ndigwitira bishop ndigwitira reverend Margaret Muchai wa Deliverance Church House of Bread ndigwitira mutumia ucio mu interview omurie kana ndio imurage oyu she's a very good friend of mine mutumia ucio anjoire na iguru rigiathana likiuga house this man she's my mother. Wow. Muthenya uria anjoire mami okiria kiheta nguo cukuru akimuruma she never got discouraged. Arimo makanyitana agacura primary ti wira ndiraruta but maundu mane merehe makanyitana tomwe na thoma kanda wa kiroho andu ingi akiroho makiri wiru kamwana kau kakoyo ni Margaret ndari muthuri na Margaret ni muthaka riu arakoyo guo nigetha adapt agatue muthuri ng'ano cia marimu na irario ni andu cia ngoma tondu riri shaitani amikete cua ndigateithika na haria wakinyuki uguo haguteithikira haria wakinyuki uguo haguteithikira no uraria ngona tumaundu uraria na beo ya 22 akiriyo yerehe niyo yerehe maundu maya ngihituka KCP guthie national school marwa makeiyo na makiendio ugwika atia I went to a school atunywo na beno ni arahuka ya ni arahuka because gutiare mundu wa kuhumbira ni ndaetwo scholarship ngeke theology ndatunyirwo no pastor agituma mwari. Oh my God. Missionary mokite mwari ucio wathire guthomera theology ngine katokario koro ndanatuika muhunjia no ni watunywo ndatunywo ni watunywo the fact is na ti muri wara gutunya ni mundu wa Ngai gukwira atia ndi gukienjia kanitha guku Kiambu Shammah Gospel Churches of Kenya. I'm the founder Shammah Gospel Churches igikinya kanitha 28 nie ndatunyirwo kwi muthenya. What? Na mundu uri uradunya ni ekoroka gwakwa ino ndari manager na gukucamba-ini akandehere tithe no ne kuguneka hindi yo kwari TV imwe KBC ngiona mundu agituika gazetted niwe founder wa Shammah na nie founder na ngaciara kinya Shammah ngarera andu aya makanitha macio magithie naga macakaya namba no irarahuka irute wira wezi ndarira niki agiri kuona maundu maria manathie. Oh my God. But God has come to my life. I don't regret gukodi mundu wa Ngai. I don't.
ndanahundura ndanacokia, and I have now authority kwariria mundu tunyetwo ati ni ukumatengeria matigotengeria ringi, ni ukumahituka no honokia kiria kianatahu. Amen. Amen. It is not yet over. Ngai atari arauga it's over. All right? Kogo maundu magi andu marona makihitukira matirahitukira ati tondu they have lived a careless life. It's not a coincidence. It's not a coincidence. He mundu wakuneanire kwa Saitani kiti Jijo ni undu muru atia ukimenya mundu uri uguciarite nu urakuneana kwa Saitani. Na nie ndanjiriirie gutungatirwo ni Ngai muthenya umwe ngiona nyoka irumite kuguru gwakwa na no mutumia urahota kumiruta. Hau niho ndathire ngitheria nyumba yakwa kuri thogora wa gutharia kiria gikunyitaga. Kuri mundu ukomborete handu ugakombora your own cousin kana auntie yaku kana gukaguo agoka akapaki ngari hau ukaigira mahiga ndugathama hau tondu wa ngari mukebe itaguteithagia. Kuri mundu wigite ng'ombe compound ng'ombe yo negiragia umeke exodus tiga ng'ombe ngui riu ndathama guku ngui ino igaikara nau ngui kana nyau urabatara kuneana indo icio. Mabũrũri ma Rũraya nĩ kũrĩ matuka metagwo goodwill. Kĩrĩa gĩa kũnogio na gĩkĩega handũ ha kwendia ũthiĩ ũgatwara kũu. Some of us twĩna indo nyũmba gwaku kũhana garbage. Indo ũtahũthagĩra mabuku cirĩ basi ya patero. Waregire kũ dispose ũkĩa kũheana na nĩmo matũrataga mbĩa. Rĩu na tũngĩkũhoera indo iria cigwaku nyũmba you don't use. Kũrĩ mũndũ pakĩte ngari gwake ngari ithano na mũndũ wa Ngai arabatara ngari yo amĩhũthĩre ya missionary ũtũrĩtie gwaku. Dispose some of these things no matter how valuable they are. When you do that you create a loom Ngai ekire. All right? Tutukiuga ni attachment. Amen. Attachment. Attachment yo niyo yohaga andu. Nguheno mandimiendete mani ona enini na niguo tunguhire ndu. Ona indo iria andu maheanaga kwa ciana cia ndigwa na atumia ciana cia ngori na indo iria maheana matiheanaga indo njega. Ni indo kinya Saitani we mwenyewe ndangihumba. Oh God. Kiwendete kiundia ni urenda because nobody is indispensable. Indispensable. I think that is the right word. Irona ni atiriri waga gwathikira Ngai he will replace with somebody. Ati wewe hura githuri hatari ni tora ndongithie na mbere. You are not indispensable. Ngai no akweheria na rehe mundu ungi eke better than you. Toni amwathikira na mwenyigeria. Tidakwira nobody is indispensable. We are all dispensable. And when we know this, we count our days because our days are numbered. Mwathani turute gutara matuko maitu to matuko maitu ne magere. Kid Jijo, one day it was than to kauma thino. One day, that is a fact. Na ndo matienda kuigwa guo. Number 2, muthenya wa kuma thino ndui. You don't know. That calls you to be prepared. Number 3, ndukauma na kiria we nakio ugathi we noi. Tio ugane ciaku ndi ugatiga. Those 3 things. Riu muthe ndari ata evangelist. You will leave this world, all of us, it doesn't matter how great you are. And the day is not known. Even if you're a bishop like me. And you will leave this world with nothing. Kauma we noi. Wokire thĩ ĩno ndwethambirie nĩ gũthambio wathambirio nĩ mũndũ. Wĩthonore mũno to nĩ ũrahota gwĩthamba. Ũkiuma thĩ ĩno ndũgethambia nĩ ithuĩ tũgagũthambia. Mani kuthekora theka, that's very deep. Very deep. That's very deep. Wathambio ikarire ikihiga igũrũ. Watũgathambio wega. Uruko te thambio. Wanungĩrĩra andũ rĩu kaba ũrĩa wamenyagĩra andũ. Haha nĩ kũnunga. Mũndũ atĩaga nĩkĩ rĩu Kate. Daudi aroria mũndũ karĩkio kĩ. Atĩ ona ta rĩu wĩthambire rũcinĩ wethamba wĩthuguya ũguo one ndoro. Mũndũ atĩaga nĩkĩ. Ng'ombe ĩkiugwo ĩngĩthuria ũmĩtaga rĩtwa mbirũ karuta iria. Mũndũ arothuria. Koragwo tuĩte mata. Za mũndũ ũrathuria wa mbũgũ. Mũndũ atĩaga nĩkĩ. Ng'ombe ona mai mayo na matiĩtagwo mai. Nĩ thumu. Na ti poison nĩ mborea manyua. Nĩ ũkuoya ũthiĩ ũhande kĩrĩa. Ora ũkĩgũragwo. Ma mũndũ ona angĩkorwo rĩaga hamburger.
na indo iria ciothe ci cama mũno mai macio wahanda mboga kĩrĩ toxic nĩguo tũtĩire gũkũ we ng'ombe yaciara itũũra nĩ rĩkenaga tondũ nĩ ĩgũkamwo we wathiĩ ũgĩtuonagia irio cia mwana nĩ ũrĩa wĩtĩire atĩ wĩ nyonyo njega nĩ ithambio maica no maya nyondo icio mũthenya ũmwe thikagio wonagia andũ mwĩtĩo nĩ waki mũthenya ũmwe nĩ ikagũa ihane thogithithie nĩ ng'ombe o mũthenya na ikerekare ya rũhĩa. This is the truth. Kĩero nĩ wũimbo wathiĩ ũkĩenyũraga kwĩenyũra bakũri kĩero nĩ wũimbo niwe waumĩra thoko mbere ya andũ na nĩ indo marendia we kĩndũ kĩngĩ ũrendia 200 300 na gũkũ thutha iregiura mũthenya ũmwe wakohana karathinga wakoroga. That is God that we need to fear. Ngai ũrĩa ũngĩnina mwĩrĩ na nine ngoro acingie Jehanamu. Fear God. Niĩ ndahunjia. Fear him. Nĩngĩ no gĩtĩa nĩ njigua ruo. Atĩ kinywa you know I did a time ndatũraga ndĩraga my sister ndakwĩra ndũkanariga no ũkoria Margaret wa Mũchai ũkamũria bishop mũhunjia ũcio ũmũrie who is Murage. She will tell you who this man is. She calls me son. Wow. I'm the adopted son to that great woman of God. Na rĩrĩa ndokire ũtũũro-inĩ wake tondũ ndarĩ na kĩrathimo Ngai akĩmũrathima from a primary school teacher. She's somebody. Ĩyo ndungata ya Ngai yumaga bũrũri ĩgathiĩ bũrũri ũngĩ ta ũrĩa ũrauma haha gũthiĩ Naikuru. I know. He mũndũ ũngĩnyita mũndũ wa Ngai ũmũteithie arealize destiny yake Ngai ahingũre njĩra ciaku. Every time I meet this woman of God ndarĩ kĩndũ endaga kũrĩnia because there are people angĩkwoya gũtũra ethũnũraga akwĩraga nĩ niĩ thoguo. Stop it. Ũririkane ndakũrutire ndagwĩkire na gũtirĩ ũndũ wagwĩkire ndagwĩkire ona even in real sense mũtungatĩri ona ta rĩu nginya andũ arĩa nginya tũkoragwo twandĩkĩte nginya mĩciĩ-inĩ nginya mũirĩtu wa wĩra ndũkarekagie arĩa wega akĩnora hanini nĩ ũguũrĩire gwakwa na ndũramenya mũirĩtu ũcio wa wĩra akĩruta wĩra gwakwa kwena Ngai he mabĩvo rahingũrĩrwo tondũ wake. You know what? Tarora mũndũ gwĩtwo ũrĩa etagwo atĩa wa na Mangu nĩ mũirĩtu wa wĩra waheanire kũndũ kũna niĩ ngĩrua rĩ keti Jijo rĩ ndikanjagĩrwo gũkwĩra ũguo no ndakwĩra wauga ũrĩ ngĩrua rĩ ndatirirwo nĩ Simon wana gũkũ gwitũ Naikuru thikũ ithano nĩ anyaririre mũno no nyende kuona handũ hau ndingĩamũgithirie ũmũthĩ angĩngora rĩu hanjĩre ndĩra kuona handũ hau ndamuonia Grace ĩrĩa arĩ nayo yarĩ ya kuona handũ hau kabĩyo we atĩ warũgamĩrĩra mũthuri na mũirĩtu magĩka iki nĩwe best man ũtũria tũthimũ we ng'ania ũrĩa ndakwĩrire ũkomete mwena ũrĩkũ. Stop it. Ndĩrenda kuona andũ arĩa wakoma na nguo ndamuonia kĩ we Shammah ũka ndĩrenda kuona kamera no ndio ndũngĩamũgiririe kau ndĩgakwoya weri kũrĩa airport nĩ kũrĩ matinga macio ti makũrĩ mabara nĩ magũtindĩka ndege yarega gũtake off thĩinĩ wa runway yaruruma rĩ itinga rĩtiũmbũkaga rĩcokaga parking bay warĩ gĩtinga tiga kũngia heria jamu coka parking bay nyitwo nĩ kĩũndũ. I know. Rĩtirĩthiĩ itinga wĩra warĩo nĩ gũtwara nĩ takĩrĩ mathagu kĩti nyoni ya kũmbũka ĩmenyekaga ĩ thĩ kũrĩ andũ matũraga me matinga magũtindĩka arĩa angĩ na ũcio nĩguo wĩra mathi mombũke mathiĩ no menye itinga rĩrĩ no rĩtũre rĩkĩraga ndege ũmenya niĩ ona ti kwĩra kũhingĩrĩria ndege tondũ we wĩ rĩera-inĩ ũmenya niĩ ndagũtindĩka angakĩ
we ndungihota rikimithomera atiriri kuria iguru gutiko rirathomera ndege kuria iguru ri gutire petrol station ndege wona iguku thi no ndino kaicera yoka gwikirirwa maguta na gwikirwa merigo offroading wanyona ndithia guthekerera offroading and roading wanyona ndithikite tia guthekerera ni maguta ndiranyua nditirokira au ndega indo iria ciothe tuonaga ciakagirwo thi nginya turathi. So God is making us. And if you want to be made by God, go athi. Tiga mwiteo haruruka thi ta Zakayo nego gutua. Haruruka thi ta Paulo gutue ta Saulo gutue Paulo. Ukenyarira Dameski iguru wa barathi mwiteo chini. Garasho maitho revelation. Wajia kwandika mabuku uge ndi undu ungi ngwenda hinya uria wariukirie Jesu kuma mutharabaini na menye uhoro mwega wake maundu mothe maria ndina mo nginya digiri ya guthomera kwa Gamaliel ndarite ni tuhu. Wow. Riu mutungatiri nigetha tuke turikie topic iyo no ngani yo ire mwerekero ngi by the way tio topic ire tuma nayo no ni gukenera roho mutheru tondu ni oi gutongoria andu kabisa nigetha maigua ria we mwene ekwenda. Riu no watuthomithio horo wa namba ici ri tukuma horo wacio thiini wacio ati tuguka program wengi please nigetha makerorera ri tukumera tumahe solution ke tutigirie njau eke matufuate riu mundu ona amwe ti program mahurire thimu twaririria hau hangi wow kayo ngikira ni rabia to that was very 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 powerful. Thank God for you. Na ni kuri ka undu mundu athia kimenyaga ukona haha waikirwo na nginya ni muciari haha watunyirwo kina kumbe ni program ya shaitani. I don't know whether it is the program of the enemy or the program of God. Na baine icio cia gugutua uri uri na pattern iyo gakurumirira but I thank God there is a way out. There is a way out. There is a way out. We thank God. Na ni twakena mutungatiri ntondu wa gwitikira guka na gwitikira roho mutheru akuhuthire nimwe ni tuthiaga uria tukwendaga tugacoka tugekora tiguo Ngai ekwendaga umuthi Ngai ekwendaga tuigue guo na turirikana kuria tumite na we hau mwiroreri witu wona mundu rume toyo agiita maithori ti tondu wa gukorwo mukigu ni tondu wa kumenya haria Ngai amurutite muthenya wo muthenya ari korwo we cokera we mwene ucokere tu umenye haria Ngai akurutite. You have a reason to thank God na you have a reason ya kwira Ngai ni wega ati ona ringi maundu maria urahitukira muthenya wo muthi ni ugukorwo na gitumi kiiganu gia kurura thutha Ngai ahaturire hana akinjiga haha akihatura ringi akinjiga haha. You have a reason to thank God na gutuika hambu kwaga mwitio ona kiria giothe wina kio menye ni Ngai ukuhete na ni ndetikia ati Ngai ni eguturathima ni hakwa mwene ndathoma na ndetikio nawe ni wagia na kaundu wathoma muthenya wo muthi na Ngai witu ni egugwika wega no tige kumaka there is a solution. Ona namba yaku yakorwo injuru na yako ya gutunywo there is God who restores na kana ituiro kana ituiro there is God who restores. Ni taru dani ndaciarirwo mweri wa June June na ne kwariria riu June kuringana na Ayubu 12 verse 38. Yes. Command the day. Command. Na nitukihetwo hinya ucio na wathani na ni ndetikia ati Ngai ni gutuika wega ni tugucoka haha na topic ingi ya kumenya ni atia tugwika na ni ndetikia roho mutheru ni agatuteithia nigetha tugie na topic o njega na ithu ni tutongoragio ni Ngai na nikio twathikaga hindi iria tuoka haha na tukaria ndeto iria roho mutheru ukenda twarie mutungatiri. Hayana namba yaku na wire andu amatigona wega ni tukuona na hindi ingi kabisa. Namba yakwa ni 0723 no igwa ndauga yakwa namba yakwa ndurauga namba ya mutumia wakwa 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Thank you muno mwiroreri wa Jijo official ne guikarania na ithu kuma hindi twambiririe video no o ginya hindi no twarora kumitiriha nguririkania o ihinda ringi uhoro wa dina itu ya mweri 11 mweri wa kanana ni tugakorwo haria Mabwa Hotel tukiruguria CBO itu na twina dina iria tukoragwo nayo ya restoration of the hurting hearts ya widows and able mothers na no tugakorwo na if you are a man you are a widow we mutigane mutumia waku na no wende guka gutu join itikira guka tukoragwo turi athaka tukoragwo turi ega itikira guka tu marihi no ciringi 2,000 na cio irugamirire irio karia na entertainment tugakorwo haria Mabwa. Dress code is purple and white
na nä njå nä tå koragwo tå rä athaka ona rita rä rä nä njå må tikå ngåithia purple and white nä ho tå gakorwo må thenya å cio wa mweri 11 mweri wa kanana na nä ndiretä kia atä nä tå kå gä a na ihinda rĩega thengio nä inyuä må rathiĩ na mbere na kå rä ha ona nä thengio nä inyuä må rathiĩ na mbere na kå ndå mä ra namba må kandå mä ra mbeca cianyu må kanjihoka na mbeca cianyu nä tondå wa hä ndä ä yo ya ndina Ngai witå aromå rathima na we wä hau ndugetikire kuhitukwo na ndugetikire gutigwo na thutha etikira gukagomana hamwe na ithuĩ nĩ tugakorwo na aria aingĩ muno and our chief guest ndikwamba kumwira tondu amwe nĩ mokaga nĩ tondu wa chief guest na ndikwamba kumwira riu no nĩ turi nake an honored man of God Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega thiĩ na mbere na gũsubscribe Kate Jijo official etikira kuhurira thimu kana kunyandĩkĩra message kana gũcomment ona kũnjarĩria namba ciakwa citirĩ iracenjia cia thimũ nĩ 0722 27 87 42 0722 27 87 42 Ngai witũ akũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiĩ hamwe nawe shalom